Ciĩko cia ũici na ũthĩnji wa ndigiri kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikoretwo ciongererekete na njĩra nene. Ũmũthĩ nyama cia ndigiri makĩria ma 20 ikĩhithũkia ikuĩtwo na ngari mũthemba wa G-Touring mwena wa Red Soil Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kũringana na aikari, monire ngari ĩgũthũkĩire mwena ũyũ na nĩ kumaga thakame, na rĩrĩa mendire kũmenya nĩkĩ ngari ĩgũkuĩte, ekwĩrwo nĩ mekwambĩte kũrega. Nĩ andũ erĩ makorirwo makĩnyitwo na ngari ĩkuĩte nyama cia bunda, na nyama icio cionekana nĩ cia gũthĩnjwo mũno mũno hwaĩ wa gũkĩa ũmũthĩ, na no maũndũ ma Ngai tondũ nĩ ngari ĩkorirwo ĩgĩthũka, na mũndũ ũmwe akorwo agĩsuspect kuona thakame ĩkĩitĩka kuma ngari-inĩ, na andũ makorwo magĩtana, no andũ acio nĩ magĩkorirwo makĩhurio nĩ borithi, makorwo makĩeherio, nĩ tondũ naguo mũingĩ uma na marũrũ maingĩ nĩ ũkwendaga kwĩrĩhĩria. Thutha wa kũmĩhingũra, makorire ihũrĩte nyama cia ndigiri iria rĩkana ikumĩte mwena wa Kiritiri kaunti-inĩ ya Embu, kũrĩa kwĩrwo aya mekũiyĩte. Mambire kuga mbere makuĩte nyama cia bunda, rĩrĩa monire nĩ mambire kũtherete no piũ, macoka mamberie kuga rĩu ithuĩ nĩ gũtũmwo tũtũmĩtwo ati kuma Embu, mambie kuga nginya Kiritiri, no tũtingĩmenya kana nĩ ũkweli kana nĩ uongo. Rĩu yambindi cigwakinye nake cigũkinya nĩ ngari kũrugũrwa tuonwe nĩ ndwe makuĩte, nĩyo twakora nĩ nyama cia bunda theri makĩrĩ ma bunda kĩbao. Aikari nĩ matetete nĩ kuongereka gwa ciĩko cia ũici na ũthĩnji wa ndigiri iria marekwa nyama iracoka kwendio mbucĩrĩ-inĩ cia wendia wa nyama na gũcoka kwenderio mũingĩ ũtarĩ na ũmenyo. Tũtingĩmenya kana ciendagio mbucĩrĩ cia gũkũ kana citwaragwo kũraihu, no uma nĩ atĩ ona gũkũ no kwendagio, nĩ tondũ nĩkuo cirauma rĩ, no nginya gũkorwo andũ aya maratwenderia nyama ici mbucĩrĩ-inĩ onao he ũrĩa makorwo makĩarĩtie na thĩnjia ya bunda, magatwendagĩria kana magagĩtũtukanĩria na cia ng'ombe na cia ngũrwe. Nĩ gĩko kĩrĩa gĩkũmithĩtio nĩ ene ndigiri kaunti-inĩ ya Kirinyaga, makiuga ciĩko ici ithiĩte na mbere na kũhukia ndigiri kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩu magĩtara hathara. Na no tũrie thirikari ĩkorwo ĩkĩhĩtana mũno na ũici wa bunda ici, nĩ tondũ nĩ igũcokia andũ ethĩ thutha mũno, na no mekore magĩka maũndũ ona marĩa matangĩendeka nĩ bũrũri na nĩ andũ. Nĩ mokĩrĩire honge cia ũgitĩri, makiuga ona thengia wa kwĩrwo ũici wa ndigiri gũikio ngono maracoka kũrekererio. Ciĩko cia ũici na ũthĩnji wa ndigiri kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikoretwo ciongererekete na gĩkĩro kĩnene, rĩu mũingĩ ũgĩtigĩra atĩ nyama ici nĩcio marakorwo makĩenderio kũrĩa mbucĩrĩ-inĩ, rĩu makĩenda thirikari gũtacũkia makinya ma naihenya nĩguo kũhukia ũici ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma mwena wa Red Soil Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa KRA.